Erai motare na guaya na metoke mwarahorane menereria iwera wasaita Kristo newe monene witu. Mwathani arogocwo. District cietoro na ndikwanirira district nikio ndaiga Mwathani ahe rwimbo ruu na nikio ndarwina. Koguo district cietoro tukire. Githomo kia Women's Guild kia Paris ke kuria mucii wa Gakowe muthenya wa Sunday na ni thaa 8. Ni thaa 8 niguo gigathomwo. To uria kiriga guthomwo guku koguo tugathoma narua na nigetha gugithio kuria Gakowe. Njugi ati mutungatiri nake guku muthenya wa Sunday niguo gakorwo na giathi thaa 3 cia rucini na mawira maria mutungatiri arutaga ni makarutwo muthenya ucio wa kiumia. Koguo tugikuya horo ucio. Koguo aria mena ciana ni ikabatithio na ni njui ni maramenya ati acio mena ciana hihi ni manyitite report ati ni megutigwo thutha wa githomo nigetha monane na athuri na ni aria matari na muhingo. PCMF athuri ni marorio matigwo thutha wa githomo na ni chairman. Ni kwanirira uhiki wi haha na ni wega tugiuthikiririe. Presbyterian Church of East Africa Kambui Parish ni kwanirira uhiki wa mwanake na muiritu. Ni tukwanirira uhiki wa mwanake ugwitwo Mr. Joseph Dongo Jenga wa kanitha wa AIC Munyo Parish ya Rogonot na kwao ni Munyo Ihiedu. Location Rogonot. Chief Kagwima. Sub-county ni Naivasha, county ni Naikuru. Ni ekwenda kuhikia muiritu ugwitwo Phyllis Wanjiru Muchiri wa kanitha wa PCA Kambui Parish ya Kambui na kwao ni Kambui. Location ni Ngewa kwa Chief James Gitau Kimani na sub-county ni Githunguri, county ni Kiambu. Hangikorwo he mundu oikigiria kingigiria mahikithanio uguo kanitha-ini wa Kristo ni agireirwo ni kumbura mbere ya mweri 30 wa Mugwanja 2021 na kigiria gikirwo kihoto kwaga kigiria uhiki ni ugathii na mbere. Uhiki ugakorwo kanitha-ini wa PCA Kambui na ni muthenya wa gatano mweri 30 2021 thaa 4 cia rucini. Na riri ndio ihinda ria keri ria kwanirira uhoro uyu. Uhiki uyu ndio kana ni muramenya ni wao. Ni muramenya? Mutiramenya? Uhiki uyu ni wa muiritu wa nyina wa Miriam. Muiritu ahuthirite gwita muno haha hindi ya JPRC. Na ndari atira ndio kana ni ari atira mwaka orono omwe. Gutuika mugeni wa JPRC aturaga anyitiriire mamu wao as a patron wa gikundi kiu na kandi ino ni amwitiire nayo andu a Kambui na mugakigeria mugiuke na ni muthenya wa Friday. Koguo ni mwitiirwo hiki mutikaire mutinetirwo uhiki ni ite mutiona kandi yandikitwo PCA Kambui Church. Koguo ino ni ya Kambui na handu akihe mundu ni mwetirwo uhiki inyuothe muthenya ucio wa Friday na ni thaa 4 cia rucini. Koguo tugakigeria nigetha tunyitirire eroda witu muthenya ucio na tuonanie wendo ona kuri mwana ucio tondu onake no akinyitagira wira wa Kambui muno.
Mwathani atũrathime na atũteithie gũkinyanĩria ihinda rĩu na ũhoro ũcio naguo ũkinyanĩre tũhotithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ na maũndũ maingĩ otiga macio. Tutanoya ngatho Ani Muiruri nĩ kũmũhe handũ atũinĩre na acoke thiĩ na mbere na hau hangĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ashley, Hope. Njĩtagwo Ani Ng'endo na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahonokirie ndĩrĩ o mũtumia o mũnini, tondũ thaa ici ndirĩ mũnini, no ndĩrakũra, na nĩ andũrĩtie. Na nĩ ndĩmuonete mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai. Nĩ ndĩmuonete na njĩra cia magegania. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkĩte hamwe na ciana ciakwa, na gũtuĩka Karanja tũtirĩ nake ndanahota gũka, tondũ kũrĩa nake athomaga ũrĩa mateithanagia nake kũhũra kĩnanda ndauma kuo. Na ũndũ ũyũ ũrarĩ on a very short notice. Rĩu koguo nĩ ndĩrakĩmũ excuse-ire ndagakĩrekie wĩra Ngai mwena ũcio. No ndĩna Ashley, Hope nĩ gathiĩ Sunday school. Ndĩna Brian nĩ egũtũhũrĩra kĩnanda. Tũkwamba kũina, tũkwamba kũgoca Ngai. Brian. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana asifiwe. Muthenya ũyũ nĩ mũnene harĩ niĩ na ciana ciakwa, tondũ nĩ mũthenya twamũrĩte wa gũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire, nĩ ũndũ wa ikĩro nyingĩ na tũkĩria. Ndĩraririkanaga ihinda na mahoya ndanahoera nyũmba ĩno, maithori ndanarĩrĩra nyũmba ĩno, na nĩ nyonete Ngai akĩnjĩka maũndũ mega na maũndũ motugi. When I look back, gũkorwo na ciana 4 kids in different institutions. Karanja, he's heading to 3rd year at university. Brian is going to Form 4. Ashley arathiĩ Form 2. Nake Jerry grade 4. Arathiĩ grade 5. So when I look back, ũrĩa Ngai ũkĩte akĩndehage na kũhota kũndeithia kũhingia mabataro ma ciana ici, ti ũndũ njoyaga for granted. Kwĩ ihinda ndakoragwo na moritũ maingĩ. In fact, I was remembering ngona kwĩ ihinda ndakiraga ũguo ngera Mwathani, I wish ngĩthiĩ ũguo na bara ngĩra Ngai, narĩ korwo no ngũthwo nĩ ngari Mwathani, ngari ĩyo ĩngũthe, maybe I just die, no hihi ciana ciakwa nĩ ikũheo compensation, matigwo na mũtũrĩre mwegega. Nĩ ihinda ndarĩ na moritũ maingĩ. But in all that, atĩ ũmũthĩ ndĩna testimony atĩ wona werĩgĩrĩra Ngai, wona wehoka Ngai, wona wamwĩrekereria, atĩ ndĩrĩ hĩndĩ agũtiganagĩria. Despite what they may say about you, tondũ andũ kwaria nĩ maragia ndeto nyingĩ mũno. Despite what they may think about you, despite maũndũ marĩa mangĩgwĩka, no atĩ werĩgĩrĩra Jehova, wona wamũtũrĩra, na waiga mwĩhoko waku harĩ Ngai, ndarĩ hĩndĩ agagũconorithia. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndeciria, ciana nĩ ciahinga cukuru, and I look back ngona Mwathani madirĩ na balance ya thukuru. To me, that is not something I take for granted. Ũcio ti ũndũ njoyaga, tondũ nĩ njũĩ how it felt like. Cukuru nĩ ciahingwo, Mwathani mwana gũka na fee structure ya balance. Ũkarigwo Mwathani nĩ balance ngwambĩrĩria kana nĩ cia tamu ĩno ĩngĩ ngwetha. So today, rĩrĩa ndarora ndona atĩ ciana nĩ ciahinga cukuru Mwathani nĩ cioka, fee structure nĩ ya tamu ĩno ĩroka, ndirĩ na balance Mwathani. That is not something I take for granted. 2020 was a very difficult year for most people. 2020 wari mwaka mũritũ kũrĩ andũ aingĩ mũno. But I thank God tondũ Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera hĩndĩ ya riũa-rĩ. I was giving this testimony to my colleagues. Ihinda rĩrĩa andũ angĩ mabutagwo mawĩra-rĩ, Ngai oire ihinda rĩu kũnyambararia. Mwathani agocwo. Despite the fact that others were losing their jobs, no niĩ Ngai onire kwagĩrĩire atĩ ihinda rĩu arĩa angĩ marainũka, we nĩ gũkwambararia. Mwathani agocwo. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire gũkĩra acio angĩ. But I thank God. Reke ndĩmũhe karũgano kanini ka ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ Naivas. I work in Naivas. Right now the Naivas Kilimani ikoragwo just opposite ya center. And na ndirauga ũngĩenda gwĩtĩa, ndirauga ũngĩenda kwĩonania, no ndirauga ũngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekaga. I am the branch manager in Naivas Kilimani. Mwathani agocwo. Ti tondũ ndĩ mũthomu, not because ndĩ mũthomu, tondũ tũnyite haha. Ti tondũ atĩ nĩ gĩthomo ndĩnakĩo atĩ nĩ certificates nda presentire, ti tondũ atĩ nĩ experience ndĩnayo ya retail, no. But I owe it all to God. I owe it all to God's favor. Na nĩkĩo mũthenya ũyũ mũthenya nĩ kwagĩrĩire gũka gũcokeria Ngai ngatho. And to give my testimony, tondũ kwaga gũkorwo kwĩna ũngĩ ũrathiĩ through ũndũ mũritũ, ũkarigwo gwĩka atĩa, ngwĩre atĩrĩrĩ, ndanakorwo handũ ta hau. Handũ ũgakinya ũkĩagĩra kĩene biũ, ũkaga bata wa mũtũrĩre, ũkoria Ngai kawandehire thĩno just to suffer. Did you just bring me here, kuoherithia or something? But ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtatiganagĩria andũ ake. Rĩrĩa gwathire mũtũrĩre-inĩ wako, because some things happen
uteregereire ugekora kiundu-ini utareregereire. There is a prayer I said to God. Na nderire Ngai, Mwathani ni ngwenda nduike kionereria kiorio ngika muturire-ini wa mundu angitikira gukwihoka na angitikira gukwirigirira. Na umuthi uyu ni ndirarugama nyumba-ini ino ya Ngai, ino ndanahoera, ino ndanaririra, ino ndanakaira Ngai, kuga atiriri ati Ngai ni ekaga, ati Ngai ndatiganagiria andu ake. I remember nigetha heo position hiyo ri, it was not nino njugire nona riria Joshua hoire Ngai akira Ngai riwa reke rirugame hau riri nyambe ndihotanire kuri thu ciakwa. It was njoyaga undu ucio ngau translate it into the same thing, because Ngai ambire kurugamia undu ati matietirie certificates, matietirie experience, matietirie maundu manene, metirie tu o kaundu wanekira Naivas. Mwathani agocwo. And believe it or not, mwitikie kana murege, I am the only manager in Naivas who transited kuma kwe management trainee direct to becoming a manager. I never became an assistant manager. Na ariage, you have to be a management trainee for 2 years. From becoming a management trainee, you have to go and become an assistant manager. Nida tukire management trainee for only 1 month. Mwathani agocwo. Mweri umwe tu. Just 1 month. That was my period for being a management trainee. From there, directly, I was given a branch. Riu koguo ndiwe ni kiama kiriku kingi ingiuga ati njetereire Ngai anjikire, kana ndiwe ni undu uriku ungi ingiuga ati njetereire Ngai anjikire nigetha ngoka kumucokeria ngatho. Koguo njukite umuthi together with my children, but unfortunately karaja tutire nakio toguo ndamwira kuria tungataga auma na wira. But I have Brian niokire, Ashley, Hope, na nigetha tuke twire Ngai ni agirire ni tondu ni mahaha no tukinyithitie no na kuria tuthiite no uyu gututwara. Na ni njui that testimony, maybe it has blessed somebody. Mundu rathie through undu muritu toko he mundu omiririo muririkani ati Ngai wetikira kumwihoka, wetikira kumwirigirira, and above all wetikira kumutungatira. Tani twitikire igutungatira Jehova Ngai na indo iria tuhete. Allow me, Mr. Chairman, njuge kaundu gaka. Riria Karanja thiaga high school ri, I had a very difficult period also that time. Ndari na ihinda iritu piu. Na gutire mundu ungi amenyire. Riria ndarikirie maundu ma mwana ucio kugimara na kiri, ni ndatigirwo na ciringi 20,000. With 20,000 shillings. Riu ngirigwo 20,000 mwana ni etetwo cukuru. Na indo iria irabatarania hamwe na school fees, it is nothing. It was nothing. And I remember ni ndageire na kirikaniro na Ngai. Na ngimwira Mwathani ngiri ici twendi na ndaikara nacio baba. Gutiri undu ingihota kundeithia. It is not even a quarter of what I need, Jehovah. Na tukigia na kirikaniro na Ngai, it is very, very important to have kugiaga na kirikaniro na Ngai. Not with the church, not with your reverend, not with your elder, not with your district, but gia na kirikaniro na Ngai. Gigia na kirikaniro na Ngai na ngimwira atiriri, Mwathani ngiri ici twendi ndatigwo nacio ri, ni ngucioya ndware nyumba-ini yaku. Nawe Jehova ri, niwe ukumenya uria mwana wakwa guthie cukuru tondu ni ndi muico na ndingihota. That is exactly what I did. I took my 20,000 shillings, ngiciikira wega bahasa-ini. It is a testimony I have never told anybody here. No ndaciikirire bahasa, ndiaciandikire ritwa kana anything, na ngicirehe nyumba-ini ya Ngai. That was all I had. Na ngira Mwathani yoya na beri unyoni uria mwana akwe guthie cukuru. When I looked back, ndonire Karanja akwa thomire from form 1 to form 4, itekuriha even a shilling in terms of school fees. Mwathani agocwo. Uria Ngai atwiraga, we try him. Ngai ni ekaga. Let us trust God na indo iria tuhete tondu hau niho tugwagira. Uroraga ukona atiriri, ndi muhoi ni hoyaga, ni thiaga na mithire ya Ngai, no wakinya ni kuheana ri, hau niho tugwagira kigeranio. Na reke ndimwire, if you want to be blessed in this life,
kumbatura guoko gwaku ti kuhe urahe Ngai indo ici ciothe ni ciake hakuna kitu nampatia everything belongs to him so it's not ti kumuhe uramuhe actually it is a test of your faith it is a test of your integrity tondu ni nguhete ri no witikire kunjokeria kindu kinini ti tondu ndari he has everything na riu he kirikaniro twaranire na Ngai na ngimwira ningenda guka gucokeria ngatho na ngimwira ningenda guka hano na Mwathani na riria undu ucio urakinyanire ona ndinenda kugia na meciria mangi na nikio tukite riu na ciana ciakwa tucokie ngatho tukirathimwo makiria na Mwathani amurathime. Kwĩ Mwathani nĩ ũndũ wa family ĩno ũguo merutĩire na nĩ maheana ũhoro ona akorwo nĩ ngũmakinyaga ndira bena kĩhoto gĩa kũrũgamia kanitha ndagĩka 5 meitũre ũguo meitũra nyina Akaranja tondũ ũguo oigire akĩra Ngai nĩ akenda gũka mbere ya kanitha na njĩra na nĩguo ekĩte ũguo nĩ ekĩte nĩ mekĩte koguo tũmũcokerie ngatho mũno nĩ kũrũgama na kanitha wa Kambui na mũngĩkona mũndũ akĩheana kĩheo kanitha-inĩ he mũthuri watwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mwanĩki wa mwatũ ambaga gwĩka atĩa mũndũ ambaga kwĩruta igongona ona kwĩhinga rĩngĩ na gwĩtheria tondũ he mũndũ warutire igongona rĩkĩregwo githĩ tiguo na ũrĩa ũngĩ rĩgĩka atĩa rĩgĩtĩkĩrĩka koguo ũyũ ti ũndũ mũnini na Ngai nĩekũmwĩka wega na nĩ mũratho githĩ ndatũthomithia seminar hii ni seminar na tũrĩhaga seminar na rĩu ũyũ nĩ mũndũ a living testimony tiguo Nyambura nĩharĩrie nĩgetha ũhoi ihoya rĩrĩ rugamai tũhoe na ciana ici na nĩ twainamia maitho maitũ Ngai tũkũrorete tũgĩgũturĩria maru tũgĩgũthaitha tũgĩkũria ũhoro ũcio wa gũtuohera mehia tũgĩkũria tũkorwo tuoheretwo mehia tarĩu tũrakũhoya ũkorwo tuoherete Mwathani nĩguo ũrĩa wothe tũgũkũria nĩ ũndũ wa family ĩno Ngai witũ ũigue na tondũ nĩ mahoya ma wĩtĩkio Ngai rĩ nĩ tũĩ nĩ watuohera ithuothe ithuĩ ta kanitha Mwathani nĩ twaigua harĩ ndungata ĩno yaku na family ũrĩa magwĩtĩkĩtie nĩ twaigua mahunjio mau Ngai ũragereria through her na family yake tũgakĩkũhoya Mwathani Ngai atĩ family ĩno ũmĩtuge o kũmĩtuga nĩ twaigua magegania Ngai marĩa wĩkĩte na nĩ kũrĩ maingĩ marĩa ũgũthiĩ na mbere wĩkĩte family ĩno nyina wao Karanja na ciana ici ingĩ no ũrĩa ũtarĩ ho Ngai witũ maririkane o harĩa marĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa mwanya ũyũ maririkana gũcoka gũgũcokeria ngatho nĩ aingĩ Mwathani Ngai ũtũheaga tũkariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho no ici nĩ ndungata ciaku ciona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ gũkwĩra thengiũ na matinaugĩra thengiũ nyũmba-inĩ yao kwa nyũmba moka mbere yaku kanitha-inĩ waku nyũmba-inĩ yaku hekaro yaku mbere ya ciana ciaku iria ingĩ Ngai kuga we wĩ mũnene na wĩ kĩhoti na wĩ Ngai na nĩ ũheanaga indo ciothe gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũrĩ kĩmaikũrũkĩrie roho ũcio matũre naguo ciana icio marathime kũrĩa marĩ ũcio wĩ university na arĩa angĩ o harĩa marĩ Mwathani Ngai ũmarathime no kĩrĩrĩrie kũmeka maũndũ manene nao makĩrĩrĩrie gũkwenda
tondu nĩ tũĩ ũhoro ũcio wothe nĩ ũgũthiĩ wega na nĩ ũkwagĩrĩra tondu we wĩ Ngai. Tũtirĩ maingĩ tũngĩhota gũkũhoya tondu tũtirĩ ciugo cia gũkũhoya ũndũ toĩ mwega wĩkĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku. No macio ũraigua tũgĩkũria Ngai, ona marĩa me ngoro citũ mũndũ o mũndũ, marĩa mega tũrahoera bamĩrĩ ĩno, ũtũhingĩrie o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũrĩa mwathani na mũhonokia witũ. Na nĩ twahoya Ngai witũ atĩ matikanage gĩa kũrĩa, matikanage gĩa kwĩhumba, matikanage nyũmba ya gũikara. Ikara ũmarigicĩirie na riri waku mũtũrĩre-inĩ wao wothe, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ũrĩa mwathani na mũhonokia witũ nĩ twahoya. Amen. Thank you mũno. Mwathani agocwo. They are 10%. Yukai. Arĩa mena 10%. Tutanahoya nĩ ũndũ wa 10%, kanitha ũyũ nĩ mũrathime. Nĩ kũrĩ endwa arĩa mendete ũhoro wa Ngai mokire kanitha-inĩ ũyũ na makĩenda kũruta 10% ĩrĩa yanengerirwo wa Kevin. Koguo nayo no tũkũhoya Ngai amĩrathime, na gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene andũ a Kambũi tũrarutwo atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 o harĩa ũrĩ ũkaririkanaga na nĩgetha ũkarathimwo. Kanitha witũ Ngai ndatũtiganagĩria. Mahoya marĩa tũhoyaga mothe nĩ aiguaga. Ona we ũtarĩ na kĩndũ ũkahoyaga nĩgetha kanitha ũyũ ona tũkĩrutaga 10% membership itũ ĩingĩhe, na mwathani nĩ egwĩka ũguo wona twamwĩtĩkia na tũmũhoe na kinyi. Ngai ndatũtiganagĩria. Mũthenya wa Kiumia nĩ mwarutire wĩra mwega, na no egũthiĩ atũrathimĩte ũguo, na no tũrakĩona maũndũ mega, ona bamĩrĩ makaririkana ũhoro wa gũcokia ngatho. Ona we mwenyewe wĩ hau na bamĩrĩ yaku ũngĩririkana o kaũndũ kamwe Ngai agwĩkĩire ũkocokie ngatho. Gũtihingĩrĩirio mũndũ ona ũrĩkũ gũcokia ngatho. Koguo mwathani atuĩke maũndũ mega, athiĩ na mbere atũrathimĩte. Rũgamai tũhoe. Mwathani, nĩtuoka mbere yaku, ndungata ici ci mbere yaku ciũkĩte ikaririkana ũrĩa ũtwathĩte ithuĩ, atĩ indo iria ciothe ũtũhete nĩ ciaku, no wendaga tũgũcokerie o gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha Baba,
Uthio na mbere gutongia family iria ciukaga na murango uyu wa kanitha uyu tondu no tukuona ona angi no maratwiciria Mwathani tuhe wendo wa na tukahia ni undu wa kuruta gicunji gia 10 Mwathani tutiri athini makiria ni utuhete muoyo o mundu ndangiuga ndari kindu ni ahetwo nguku akaheo ona ng'ombe ona akaheo handu arokaga akaruta wira wona twaririka noguo baba ri ni tuwi watwariria ngoro citu ni ikugia na wendo na nigetha tuhote kuruta wira waku thiini wa gicunji kiu wathanite thiini wa Malaki 3 baba mwega na mutugi indo ici turaruta cirathime